Muingi wa kaunti ya Kiambu na uria ukwiyumiritie na njira nene wabici-ini ya gavana niokenereire kuhitithio kwa gavana wa gatatu kaunti-ini ino Dagitari James Nyoro mari na matanya mate wira ni ukurutika uria kwagiriire. Tungiona badiliko mabara cia gwitu maundu ma thukuru ta basari uguo tondu kaba kwaria maniguo hindi ya nona government ciothe ni yanite Nyeri, Murang'a no kaunti ya Kiambu government tutirare na nituronire ni ma government mambagire marutite wira no tukwenda riu Nyoro nake arute wira atwamwe tondu ni twamũcagũrire na ni twamwapisha tondu ti mundu wa mwapisha ni twamwapisha tweta muingi. Mambo ingine tunataka angalia maparapara, mahospitali ya kuwa na madawa na madaktari wa kutosha. Ni thabari ndaya na ira yambiriirie mwaka-ini muthiru kuria gikundi kimwe kira kiukaine ta ukwa Kiambu kionganirie irore cia kuhagura gavana Waititu na gucitwara bunge-ini ya Kiambu nao ajumbe makiruta wira wao wa gucuka miti. Thutha ucio bunge ya Senate irakindira kuhagurwo gwake. Munini wa ajumbe maugite ati matikugwagwa hari wira-ini wao na uguo makoria ati uria utegukorwo akiruta wira uria kwagiriire kaunti-ini ino thabari no iyo ya kwehera. Naona ithuĩ MCAs a Kiambu County wira wa oversight thirikari ya kaunti ya Kiambu no nginya guthii na mbere nginya thirikari ino yaingira nginya andũ arĩa matigwo nginya minister marĩa mekuo na ma chief officer ona bunge yenyewe thiini no nginya tuthii na mbere kũmĩ oversight tutigire wĩra nĩ warutwo na mũndũ ũrĩa ũkũremwo nĩ wĩra wembe ni ule. Ihinda-ini oro riu Nyoro ni oritio guthura mutumia arita munini wake ota imwe cia kaunti-ini iria ingi guku bururi-ini. Lakini Your Excellency, ningekuuliza ya kwamba na nimetumwa na watu wengi uconsider gender, kwa sababu kumepitishwa kule Nairobi ya kwamba governor akiwa mwanaume, governor deputy awe mwanamke. So hiyo ni tiki. Na governor sijui kama ana shida na hiyo, amenihakikishia ya kwamba he has no problem. Lakini ingine ni ya kwamba ubalance region. Ya kwamba governor akitoka Kiambu West naye deputy anatoka Kiambu East. Munini wake gavana Nyoro ni eranĩire kurehe atongoria a Kiambu hamwe niguo kurehe urumwe kaunti-ini ino. Eta mucemanio wa atongoria othe a Kiambu mweri wa ĩrĩ utanathira muno tutanakinya BBI ni ngeta mucemanio tuikare thi tuiguithanie kuria turorete. Mwihoko wa aikari a Kiambu wa gũkũranio riũkĩtio na kwĩhĩtithio kwa gavana wa gatatu Dagitari James Nyoro gũgĩkĩra ũtheri mwerũ Kiambu nĩ amu gũkũ ũrutagwo mwĩruti. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu ngetwo Wacuka wa Kiarie.